ina mwingine wadare ina kodika rusie kani kosie wakoma ina kodika rusie iya mkea ayo matukai ani mwana jogo ya tatirani wale mwalikogi wala tatato wakamweto wala tatato wakamweto yani majozi ya kaliga mere bebe tena revio mere que vaya ya que te pasa ya kaliga mere la comisión materia ya kaliga mere la comisión materia oye memoria cada palumbesi cuando muere naida nadie va a llorar mata la mujer nadie va a llorar mata la mujer ya ayuda le ga liganera ahora digo primero a ver me ha pasado que bueno haya rwimbo no tukuina ithe tiguoi andu a Ngai rekei ndimwire tukuhitania aini ari othe me guku tafadhali mutikae gutake advantage ya andu kuingiha twage kuhe Karangu mbeca kwina a Karangu na ni mareheire Karangu mbeca na twahota kuga twahota kuona to ni tuingihite andu matekika advantage koi tiguoi mutiraria wa uhanini kuja twende kazi wapi tele
hako haya wapi kelele yako Wanjiko haya aratata no mara hapia waithaka waje ni atonyere nituoi eni oya tagwa Kamondo ni muigua Kamondo Charles Kamondo ni mumutwaga ona tugina haraka agaithanie ta Waitutu agaithie Karangu ta Waitutu acoke atucokerie undu uria na i Karangu agathimwo. Bwana asifiwe. Mwathani agakwa njĩtagwo Charles Kamondo ndĩ mwana tu Karangu nĩ mũrata wakwa nĩ mũrata wa goro mũno tondũ anangũrĩra nginya gathimũ hena riri ndaria ta Waitutu nĩ ũndũ wa mathaa na thome tũmohoro ũguo nĩ ũndũ wa gũkĩendia guoya mohoro na njĩra nguhĩ mũno mine niĩ Charles Kamondo kambere kwaria mũkaminjo gwaikarĩire njene mũrũthi wĩrũrĩire citehũrage mbica gĩkeno kĩnene na andũ ũyũ nĩkĩyumĩrĩtie mwena wa Rũirũ thutha wa andũ gũka gũkũngũĩra kĩheo gĩa Wonderful aka Karangu ũrĩa mũtongoria wa hau kabere woĩkaine ta Gavana Ferdinand Kĩribodi Ndung'u Waititu agwĩkinyĩtie na atongoria matiganĩte reke tũigue mĩario yake akĩaria gũkũngũĩra wa mbere nĩtatigia Karangu thikagege nĩtwaiguithania na ndiende mwĩre Ngai nĩ mwĩre wa mbere thiĩ nĩtũgete Mwathani ũrĩa ndĩkĩrĩ ũguo thĩ Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega na ndirihe ta kwaria ta Japhet Koome watu wasing'ang'ane watu wengine wasikuje wengine na rungu na wasikuje na panga ena weapons yeyo kijaibu kifungo kĩgima kĩa rwĩmbo Asanti na mwaki understand ndio yako hada gitiguoi to turenda andu othe maine na nitwenda Karangu arathimwo aratoga ni mathina tena guca fundikana rehe indo ucio tagwo fundikana shilingi 500 asante